Niguo toguo watariria ni ati ndi mucii kwa Ngugi wa Thiong'o kuria arereirwo na agikurira na akihota gukorwo akionania kiheo giake kia uthaki wa mithako ya ngerekano orondomwe na wandiki wa mbuku. Aria ndinao haha ni amwe aria makorirwo magithaka mithako iria Ngugi andikite mbuku-ini ciake. Wa mbere ni muthako kana ibuku ria Ngahika Ndenda. Ugutwira na rito kutojwambia na rito ria kunjire Ngugi ri aciarirwo ku akorire atia mwi gatagati-ini hamwe guku Limuru? Ritwa ni Mutonyi wa Rorua wa Kimani wa Murugami no cio no mwithaga muthuri Mugatheti Ngugi wa Thiong'o to niguo etagwo. Aciarirwo haria hetagwo Mangu hau Rugongo. Mugunda haria wa mahetwo wako ni mundu gwitwo Kimunya tondu Thiong'o ni gukokite maimite kuria gwitagwo Ting'ang'a. Ngienda gwikirwo kwa hinda riri we wateithiririe Ngugi hari wandiki na uthaki wa mathako ri, reke nyambe ngurie ni wendire kuhika? Ni ndendire kuhika no ritwa riakwa njitagwo Esther Njambi wa Ngigi na ndi muhonoku. No ithako-ini ria Ngahika Ndenda ndetagwo Njambi wa Muiruri na ni ndoigaga Ngahika Ndenda gutiri mundu ukunjathira. No ritwa ria ithako ndetagwo Gathoni. Na hi mwanyitanire na Ngugi atia na hari undu ukenagira gukorwo ati riu niwe ukoragwo kana ritwa riu nirio rikoragwo rikiendia muno hari mbuku cia Ngugi? Tiga tu o kwendia ibuku mahuthirite maritwa ma andu aria mathakaga. Gutiri undu ono umwe na kuigua ati ndagithi handu ngakiuga ni ndoiga Ngahika Ndenda o uguo tu gutiri undu ungituonaga twateithikire ni undu wa guthaka ithako riu. Gutiri kindu twaheirwo, gutiri undu tuonire tondu nawe mwenyewe thutha ucio ndacokire guturirikana onako ni agiteng'eririo ni thirikari. Gutiri undu ono acokire kuririkana andu aria mamwikirire ngumo kana aria mamuoneire kiria onire nigetha agigacoka gukinya hau akinyire. Gutiri undu ono umwe aririkanire andu aria mathakaga ithako riu ria Ngahika Ndenda. Na tondu ibuku riu ni riendetio na rina maundu maingi monekaga thiini wa thi yothe ri, ithui no twende kuririkanwo ta athaki. Na ni mwaigua mwari ucio ungi uma hau mbere oigite andu aingi ni makuite ometereire ni twageragia kuhurira Ngugi no ndangiagituoeire thimu. Ndangiri undu ono umwe atuonaga ta twamuteithiriirie muturire-ini wake. Koguo na ithuĩ ndatuteithiriirie no kungioneka undu kana kamweneni kangiririkana andu acio no tukene muno andu aria me muoyo ihinda riri tungiririkanwo tondu ni twagitigire ngumo ya ithako ria Ngahika Ndenda. Niguo ni ati maundu maingi magereire itura-ini riri ria kwambira na rigetwo wega mbuku-ini iyo Kamirithu na kuu kungi ni Gitogothi na mau mangi mothe makihanika baba ri, we ni ati ungienda gwikwo niguo Ngugi ndakanariganire na inyuĩ mwathakire ibuku riu kana mwathakire muthako ucio mutikanorire? Riu ri ni uria ingiuga ni ta itari undu ingiuga tondu ko ni Ngugi wiho ecirie uria turoigana tuhana ngoro-ini citu no acoke guku tondu tikuhingwo ahingirwo gukorwo guku eke undu nari we mwana umwe kana igiri athomithie cia muthini tondu onake athomire na njira ya harambe kotherwo ateithie nari ciana igiri kana micii iri irugame iture igonaga Ngugi wa Thiong'o ati ni ekire kaundu no riu hatiri onaki. Reke ndikie na baba Ngugi ni ahorerete. Hihi ni maundu mariku mungienda mwita aikari a Kamirithu meko niguo Ngugi na ngumo ya Ngugi ndikanathire? Tondu waigua ngumo ya Ngugi ni nene na kuu nja guku Ngugi gutiri handu hangi nyumba ona imwe rietanio nake ona gutiri cukuru imwe irietanio nake na no twende ritwa ria Ngugi wa Thiong'o tondu ri ngumo. Handu hau haretwo haria twekagira kana hekagirwo ithako riu handu hau hari ha community na kiria giatumire community cokerio githaka kiu ni Ngugi tondu ria muthuri ti Moi ahingire hau aigire hakwo polytechnic. Koguo no ho itura riri ati ritwa riu rikirwo Ngugi wa Thiong'o nigetha ritwa ria Ngugi wa Thiong'o ritikanore
ona gutuika we mwene ndakiri undu ewikiire mwene ungitumaririkanagwo no hoe thirikari itikire cukuru yo itanagio na Ngugi wa Thiong'o ritwa riake ritikanore kana cukuru iria anathomera tondu athomeire Manguo agathomera Kinyogori aririkanwo na kaundu kamwe ritwa ria Ngugi wa Thiong'o ritikanore. Mau mothe ni kenda wa ikumi ni ati ngumo ndeigana mwene na nikio riu itura riri rioikaine kuma uria rioikaine kwa Mbira kumanagia na muthuri wetagwo Mbira uria wakire nyumba ya mbere guku kwa Mbira. Itura riri rigicenjio na nginyagia muthenya wa muthi rioikaine muno makiria ta Kamirithu ni undu wa maundu maria mothe mekirwo na maria makoragwo magwetetwo thiini wa mabuku ona thiini wa mithako ya ngerekano iria yothe yandikitwo ni muthuri uthiete kuhorera Ngugi wa Thiong'o. Nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.